as Christ went through the deep waters of death for us. Tathai mwerushini rwa umuthi mihango ya kumagaria mutongoria wa gatatu wa bururi Mwai wa Kibaki nirio yambiriirie atungatiri ake mbirarũ makirathima mwiri nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya Lee mbere ya kwambĩrĩrio gwa thabarĩ ĩno. Kuma Lee thabarĩ ya mwisho ya mutongoria uyu ũrĩa ũgwetetwo ta njamba ya ũthii wa na mbere ya mbĩrĩria mwĩrĩ wa Kibaki ũkĩgereria barabara-inĩ ya Thika Super Highway ĩrĩa nĩ ĩmwe ya mĩtaratara ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩrĩa yathugundirwo na gũkinyanĩrio nĩ thirikari ya Kibaki. Taũni-inĩ ya Keno kaunti-inĩ ya Murang'a Akenya makwĩyumĩrĩtio tene metereire kugĩra ũhoro mutongoria ũyũ namba nene ya Kenya gũkũ ĩkĩonania wendo mũnene ũrĩa Kibaki arendetwo naguo nĩ mũingĩ. Thabarĩ ya Kibaki ĩtuĩkanĩirie kaunti-inĩ ithano ĩkĩambĩrĩria kaunti-inĩ ya Nairobi, Kiambu, Murang'a, Kirinyaga na mũthia kaunti-inĩ ya Nyeri. Itua rĩa gũkua mwĩrĩ wake na ngari rĩkĩoneka gũkinyanĩrio nĩguo kũhe mweke andũ aingĩ makĩria harĩ kugĩra Kibaki ũhoro. Taũni-inĩ ya Karatina Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri aikari mekwĩyumĩrĩtie na njĩra nene kũrĩa moereire kwamũkĩra mwĩrĩ wa Kibaki na nyĩmbo cia gũthathaiya. Kuma gũkũ mũthabara ũyũ werekerio taũni-inĩ ya Mũkũrwe-inĩ kũrĩa onakuo aikari mauma na hĩngĩkĩ na wetereri mũnene. Mwĩrĩ ũkĩhĩtũka ũkĩmaririkania thabarĩ ya mĩaka 10 ĩrĩa marĩ rungu rwa President Kibaki, wathani wake ũkĩgwetwo ta wathani wa kũrire bũrũri irima-inĩ rĩa ũcokereru makĩria wa kĩwonjoria. Mĩthabarĩ ĩno ĩgĩtuĩkanagia kaunti-inĩ ici taũni-inĩ ya Othaya meharĩria nomo magũthiaga na mbere gũkũ maabitha mbirarũ magĩikara cemba metereire kwamũkĩra mwĩrĩ wa ũrĩa warĩ komanda wao wa ihinda rĩa mĩaka 10. Na rĩrĩa mwĩrĩ wa mũtongoria ũyũ ũkinyire gũkũ, ikinya rĩa mbere riuma rĩa kũũcenjia kuma ngari ĩrĩa kũũkuĩte kũrĩa wĩkĩrirwo ngari-inĩ ya kĩmbirarũ ũgĩkuo gũkũ bendera ya bũrũri na ĩrĩa yahũthagĩra ya rangi mwerũ ikĩrirũkio ũyũ arĩ mũthĩ wa mũico. Mĩrũri ya inanda cia mbirarũ ĩgĩtongoria mbirarũ cio ithenya rĩrĩ kũingĩria mwĩrĩ gĩikaro-inĩ kĩa igongona arĩ nĩ thukuru-inĩ wa Othaya approved. Thabarĩ ya haha ĩrĩ ya kahora atungatĩri a kĩmbirarũ magĩtongoria mĩhari ya mbirarũ arĩa nĩ gĩkĩro kĩa igũrũ. Pall bearers wanaweka sawia mwili wa rais wetu wa tatu Mheshimiwa Mwai Kibaki. Muthia mwĩrĩ wa Kibaki waingĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ kũrĩa ũgwetereirwo nĩ makiri ma Kenya makiuma ng'ongo na ng'ongo nĩguo gũka kwĩyonera igongona rĩrĩ. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Thabarĩ ya kĩmbirarũ ndĩnathirĩra haha kuona mwĩrĩ ũyũ no umagaririo nginyagia harĩa mathiko ma kũhanĩkagĩra, ũndũ ũrĩa ũhanĩkire na ũgitĩri mũnene. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi.